ogoretie he kunywa ne turukana turukana mayavio ni utafiti turukana egafuatwo ni Kiambu tanjiriria ati atumia nio maranywa njohi ne bombo gukira thuri gukira thuri that is sad na riu gukio kai kwagarurukanio na atumia aria matongoretie ri na ngetekania na utafiti ni turukana ati magacoka haha Kiambu agacoka Murang'a ati na riu kuratuika no imagine baby top uthita taru kuturukana ugakora muthuri nyumba ne mburi arahingira ukamburia atiri she wapi mama ukaigwa ero yeye ameenda kugonga kegi bakuli mbili turukana iranywa bio kunywa tumia akanywa na riu thina uria wiho ona kuratuika andu ari uririkane nyamo ici uria inagira ri uyu mundu ugitwo muzima ri ihakwo magutari ciaria itikoragwo atiki cianikagirwo riua koguo menye ni murevi uririkane ni anyuite na nyamo icio ti njohe nio maratongoria kunywa magacokwo ni hana wana Kiambu au ha kabete atumia ni utafiti urona ni maranywa gukira rume atumia kuratuika ati matiga mahagira cai mwanake roraga cai ucio ni ndiroka nikengira gibiriti agiuka ri urie kwaragia ri ni tofauti na uria tigire aria riu agiuka aragutha ni ameguku mundu agaona ni de mamwanyu tukienda na baba wanyu ni mwai no hau hatumia ni gwenda kwaria tondu ni muthenya wa Wednesday atumia riu no ene ithu riu stress ingithie igukire ri no tuthia kanitha mutirani ni romathina ku abotige ona ni rwimbo ndiraruta rwa WCW mwira ndagitari eguko muthi twina ugima wa mwiri ndagitari riu nacio kanitha igitukania atumia muno dini ni tukanitie atumia muno kuria marorera oraigwa maretio nginya ciana nikio ramona atumia nio marari ingi muno na ciana kuringana na aria mareka nginya postmortem kuria Shakahora niguo riu magakiuga riu ri toro nayo dini ni atukararia ri ndeciria nikio tukiurire gakombe thima iyo tiyo njira no hau anga iyo nyamo yo ni ndihire ti ndihire yo horo wa ma ndeciria nyamo yo ni ndihire turukana to oere mui turukana mutumia tari ari kari na kireti na hendo aigete mucinga kando uririkana kuria mucinga igago tango ithana na ndagika 28 turacokereria na ndagitari tugathenge matha ukimenyithio ni Gomo kana Go monthly packages kuma Safaricom kugura Go monthly package hura star 544# kana ugure kugerera my Safaricom app ucoke spin the wheel wihotanire iheo hau kwina guaranteed makiria ma milioni data cia kwihotanirwo milioni imwe o mweri na besha farifari thini wa M-Pesa o hamwe na data mundu wothe ni muhotani na Go monthly kuma Safaricom kenera kuhura thimu na stress wagura Go monthly ya o mweri na wagura ndukariganirwo ni spin the wheel wihotanire Gomo kana Go monthly packages kuma Safaricom. Ndona ripoti era launchirwo ni treasury ni minister wa besa ni ndongo ni tonginyagira gifaviria rume anyway haya atikire na thina riu ukona tari kurihwo arihitwo of course I mean ndwitikitie andu ani manyuire bio atiriri nyamu akorwo launchirwo go hatiuma mutumia witness wa kwaririria ithuiri anyway hiyo gazeti ifunge nyama turenda gugutugana tugwikirire mbeca niguo nigwiritwo ni producer wakwa mundu retwo Job Kamotho na Gabriel Macharia njethane nao kahinda-ini gaka thutha wa ndagika nini nigukorwo ngimaceka niguo nigetha ndimekirire cash money nigetha riu makorwo me sawa sawa na ni haria thimu-ini yaku ugathie haria ha pay bill Job and Gabriel ugatuma kuri 825454 Mary ukimenyitire ugacoka riu wetio account ukandika K ugatuma 99 shillings shillings only Brico Homes Limited ni maragwitira broti thiini wa Almasi Gardens Matu kundu kwega gwaka guthaka ungeka mucio waku wa guikara nyumba cia biashara ona kana urime na broti ici cia kilomita 1 tu o waima Thika Garissa Road na ndagika 8 tu kuma Matu Town ni wega gukwira ati broti ici ni cia 50 by 100 thiini wa Almasi Gardens Matu
urenderio na ciringi 330,000 wona wagura cash. No wega njoke ngwire ati marihi maya ni hamwe na thogora wa taito yo yaku kunengerwo ku book riha a deposit ya 50,000 balance urihe na mieri 6 ukerwo site visit ni every day gotire muthenya utaratoro site visit ku mwena wa Almasi Gardens Matu. Ohoro makiria ni no nyende uhure thimu ino 0721 077 077 0721 077 077 kana wetu wale umacerere Jewel Complex second floor Roy Sambu kurigania na TRM. Modogo to mogaka kwa loto urainukia 1.7 million Kenya shillings. Na umuthi tondu ni Wednesday. Yes. Kiria urahotana urahorero maita na igana na ngiri igana rimwe. Koguo wageria ciringi 77. Uhorero maita na ngiri igana rimwe. Ukoinukia 7.7 million Kenya shillings. Am I right? Yeah, you are. 77700 account ekira kameme ekira ciringi 77 umuthi ni wakimenya ni kushelekea loto 77 midweek jackpot. Turashokereria na ndagitari ari guku twariririe ugima wa mwiri na ni njui maundu ni magukorwo me sawa nawe muikari wa kuria gwetagwo Keno na matura maria marigiceirie niguo Friday no ni twikiranire date nawe niguo na Ngai ni agatukinyanirie muthenya wa date 7 the 7th month kana July. Yes. 7 tutakuweko Keno Murang'a. Ndio hiyo Murang'a mworagia niri tunasija tumagaretio ni Association of Real Estate Stakeholders ugakorwo ukigura migunda iyo na bei ya kutemenga niguo ohoro wigie ugaruruku na waragania na wihokeku biashara-ini ya wendia wa migunda. Yes. Nikio association iyo ikoretwo iho na magakorwo manyitanite makabuni matiganite ta Weekland Property Limited kou ni kwa Bauru, Big Block Real Estate, Think Real Estate, Froliman Merchants, Nexus Chattels Limited na Royal Real Estate. Muthenya wa Friday wakorwo kiheo nginya uria migunda ibati gukorwo ikiguru na mutaratara na procedure todo ndoige mana tunywo watu iguo gacoko geka search. Yes. Maundu macio mothe ugakorwo ugitaririo haria Keno hau hakuhi na nduka cia Mothokinjo na to uguo ni tugakorwo tukinirwo ni wa ithaka wa Jeni wewe karaiko atukunyire mugithi ndio atuinire nyimbo iria ciothe akenda gutuinira. Yes. Twina iheo mama. Yes. Ona guka tucemanie nawe murata witu wa Murang'a Keno na matura maria marigiceirie karibuni muthenya wa Friday. Oya WCW. Yes. Akina mama. Alafu sasa daktari aje. Kabisa. Na vizuri pia ni daktari wa akina mama. Very good. Ni twetaga gynecologist. Wow. Omothe twina Dr. Mind. But he's thankful. Kina mama ni watu wa nguvu. Watu wa power. Asante sana Grams Mogana, woman like you. WCW, the 5th of July 2023. Good morning dakitari. Good morning. Rebaro daro hora ni ndo watumia dashoka ndaiga ndagitari watumia ni akinyire. Niyo ndre uria guku ndiga waka meme. Ni waka ndre yuga oh my oh. Tudokire. Wadra ka ndre ngona ndigamiona. Wadra kwira muthikiriria waka meme akoragwo waya. Na raina word by word. Eni. Atire no oro wa ithako. Ni hagiriira hau. Oh yes. Ndu ona ni kiundu gia kweheria heho no ikire. Heho ere ekuo. Ehoyo ninge eginya mehuko. Eginya nda hakikira pa. Eginya nda. It's unfortunate dagitari ira ni dronire he mutumia urahe ciana ciake Piriton. Ni dronire. Nigetha ikome tondu ndari na irio. Wokira waikia kanyamu kanua cokeria Ngai ngatho. Riu wahura karombo ta kaure ukamba kuriganira oterere kwamba kumudia ciana Piriton tondu ni ukwamba kuina. Eni. Tabe uria mutumia ucio no ngicoka kuigua ati ona ni ciana gerire ngero negera ngero ri. Mukaje kuria ni ana kayandu mahiana atia. Ugucihe Piriton nginyari. Hau niho turorete. Ngai na hinya hindi ciothe. Niguo nima. Ndagitari karibu sana. Asante sana. Na ndidake na muno ni gukuona. Tondu we guku atumia riu tukoragwo twi safe.
niguo na no menya riu twakiuma na haha ni ona ni ukinitibiagira na haha reception na corridor-ini na corridor consultancy koguo ni ngatho muno na ningikigenagira Ngai tondu we ukiri ndagitari wakwa. Asante sana. Na ngakena riria wagiuka wakirigita muthikiririe ndakakiuge tureheirwo ndagitari athire ona athuke gukira uria nyuma koguo ni nyenda muthikiririe kamenya ndagitari uria wandeithiri ni ngigea kana ni uyu na ni miaka 9 mwaka uyu mweri uyu actually this July 9 years na ngakorwo ndi very grateful. God is great as a patient koguo ndio kara gwiki nduri kihega arwaru aria managioka gwaku okageto tondu ndigirenda muthenya umwe tuwite open day. Oh yes, open day na tuheo irio na tuthinjirwo na tutangathe open day we wanateithikira kwa ndagitari Maina nigo gakorwo na mburi na rwimbo ruringithio ni Zamido na kinywaji. Karibu sana. Asante sana. Ngiye muthikiriria nigetha tuigue muthenya umuthi niki utuhaririirie. Muthikiriria karibu sana na ikugeithia haria hothe uri. Yes. Uchangamke tukione umuthi tukinyia nginya ha. Yes. He ciuria ngoretwo ngiurio ni atumia igana ona uhoro wa family planning. Yes. Specific family planning ino etagwo kuhingwo. Ino ya kuhingwo andu mametaga tuberization. Yes. No nä rä tå initials etagwo BTL. Iyo nä ngwenda atwara ngä horo wayo tondå atumia nä makoretwo makä å rangia ciåria å ria hiana nä ate gå thiaga mamba ya heho maå ndå maingä ta mau å guo exactly na nä å ingäenda å må thä tå kä hutahutie nä guo tå kä menye BTL ä no tugaga rä nä ndå na rĩu tũkĩambĩrĩria rĩ nĩ ingĩenda mũthikĩrĩria ambe amenye njĩra ya ũciari ya mũtumia na kũu thĩiniĩ rĩ ũrĩa ĩkoragwo ĩhiana. Yes. He nyũngũ ya gũkua mwana nĩyo tũmĩtaga uterus. Yes. Na he mĩkiha ĩrĩa ĩkuaga matumbĩ. Mĩkiha ĩyo tũmĩtaga tube. Ĩtagwo fallopian tubes. Na he harĩa matumbĩ maumaga ovary. Na ho hetagwo ovaries. Yes. Rĩu ndiũĩ nĩ atĩ ingĩhota gũtũma mũndũ nĩguo ahote kũ visualize ũrĩa hiana. No reke tuge mũndũ tũcorere mbica ũguo thiĩte rĩu nĩ tũrona. Reke tũmĩcore atĩrĩrĩ. Ũyũ nĩ mũtumia. Yes. Yes. Mũtinĩrie haha njohero. Wanyita. Rĩu nĩ acoka nĩ iga moko ataganũrĩte moko ũguo. Yes. Tore andu metagwo free space kuria tugika PE apart moko riu ni amaiga mataganurite uguo arafu guku njegeke-ini ri assume ni ho nyondo cia mutumia cire. Yes. Wanyita nona mbica iyo riu githuri giki uguo giki twagitinia ri iyo ni tumitue niyo uterus. Yes. Na kuo guku moko aiga moko macuhite kando guo ri tumitue fallopian tubes. Tucuhe icio nicio fallopian tubes. Iyo niyo mikiha. Iyo niyo mikiha. Na kuo nyondo ici twakiuga ti cihangi guku uyu ni mutumia wina nyondo nene. Yes. Cihangite guku mwena wa njegeke ri icio tuge nikio tukuga ni ovaries. Yes. Twina mbica teyo. Riu ri tugicoka hari ha gwikwo BTL ri tuberization ri mukiha uyu ri ne tutiakioya guoko. Tuoyo guoko ni kuo mukiha. Haha kigokora-ini ri hanyite. Yes. Tinia gicunje. Anyita. Uguo guoko kwa rogongo ri ni kwarekania na gwathi. Na kwathi ri ni kwarekania. Na mwena uyu ungi otaguo. Yes. Anyita. Riu yo ni tweka mutumia ucio BTL. Riu icunje icio ciguikara uguo cigwe kuu thiini. Itigwe kugwa kuu thiini. Tondu gicunje giki kinyitiriire nyungu ya uciari ri uterus ri gitikinyitanite na nyungu ya uciari. Yes. Na kio gicunje giki kingi giatigwo riu giki kina guoko ri nikio gikoo kinyitiriire mwena uria ungi wa mwisho. Uguo ni gikorwo kirio handu suspended. Yes. Gitigukorwo nikiagwa ati nikiatuika kiika kuu uterus. Tube ino ni holo. Tube ino ni holo. Yarengwo ri ni gutumwo tumithia-ini kana gutigwo uguo inyitane.
hetagwo ligation. Ligation nĩ rĩtwa rĩa gĩthũngũ rĩa kuga ligate, kuoha, gũkundĩka nĩgetha kĩrĩa gĩ thĩinĩ gĩtigagĩtĩke kũu thĩinĩ. All right. Rĩu werwo tubal ligation rĩ, na tũtiakĩtinia gĩcunguruma haha kĩgokora-inĩ, ciarekania ta the Ballard Bridge. Exactly. Bridge ĩrekanagio ũguo ya kũrĩa ciato ciaro nĩ warekania. Rĩu tondũ nĩ warekania rĩ, no mũhaka ũgĩkundĩke haha ciarekanĩria rĩ, no mũhaka wĩkĩre uthi ũkundĩke mĩena yerĩ. Wanyita ũguo mũkiha ũyũ rĩ, rĩu mwena ũmwe tũmĩcunjĩ twĩrĩ twa mĩkiha, gaka kanyitanĩte na uterus na gaka kanyitanĩte na ovaries. Wanyita rĩu haha nĩ wakundĩka na nĩ warekia na he gĩcunjĩ watinia. Wanyita koguo rĩu hatirĩ handũ cinyitanĩte. Ũguo itumbĩ rĩ, no rĩrĩthiaga na mbere na kuuma, no rĩtigũkĩra, no rĩrĩũkaga rĩakinya haha watinirie no kĩoha rĩ, rĩgakinya hau. Wanyita akĩrĩ kĩo ndĩrakwĩra the Ballard Bridge njiguaga yateng'ũrwo ũguo ngari itingĩgĩkĩra tondũ no kĩingĩrire rũĩ. Exactly. Naguo mwena ũyũ ũngĩ rĩ, he mbegũ cia mũthuri, nacio itigĩũkaga cingĩrĩte itumbĩ thĩinĩ, I mean cingĩrĩte mũkiha-inĩ thĩinĩ, nacio ciakinya harĩa rĩ, ikahũrwo stop, ikakora nĩ hena roadblock, nĩ hena stop, nacio itingĩkĩra hau, ndaraca nĩ therie. Exactly. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ũguo nĩ kuga itumbĩ rĩrĩ rĩ na mbegũ ici rĩ, gũtirĩ handũ igacemania. Na hau waruta gĩcunguruma kĩu hau waruta rĩ, niho cithiaga igacemanĩria na itumbĩ rĩgatuĩka fertilized haha kĩgokora-inĩ, hau kĩgokora-inĩ, hau athengia gĩgokora. Exactly. Uranyita. Rĩu wona ciatuĩka mbegũ ici nĩ cia fertilize itumbĩ rĩrĩ rĩ, na rĩu itumbĩ rĩrĩ rĩ fertilize nĩruo rĩũkaga rĩthiĩte kahora gakaingĩra nyũngũ-inĩ ya ũciari. Ũguo wĩgwĩkwo tubal ligation rĩ, mĩena yerĩ rĩ, na nĩho tũreta bilateral, mĩena yerĩ rĩ. Ũguo nĩ kuga itumbĩ no rĩriumaga, no rĩrĩkinyaga handũ rĩkaka atĩa, rĩgakora rĩtirĩ na njĩra. Mbegũ no rĩciringagĩra mwĩrĩ-inĩ, no rĩkinyaga harĩa igakora hatirĩ na njĩra, ũguo mũtumia ũcio rĩ ndangĩoha nda. Twanyita topic ĩno ndĩrĩ handũ, our target audience is not Muthoni wa digital. Ĩno ti topic ya Wangũi wa Ndirangu. Nĩ wega amenye, no ndarĩ arakinya. She is not our target audience in this topic. Tondũ tũkwenda twĩrwo atĩrĩrĩ, nyamũ ĩno ĩrongoreiria tondũ ndaigua nyamũ ĩyo nĩ serious. Rĩu rĩ, kĩu nĩ kĩũria kĩega. No ũyũ ũngĩkwo tubal ligation. Ũhoro wa ma nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩkwo tubal ligation, no tũkiuga tubal ligation rĩ, nĩ njĩra ya family planning ya gũtũma mũtumia ũyũ ndakae kuoha nda, ndakagĩe ciana ingĩ. Koguo nĩ kuga enacio. Ũyũ nĩ mũtumia ũrĩkĩtie maciara na nĩ arathimĩtwo na ciana iria arathimĩtwo nacio 6, 5, 4 iria endaga, onakorwo no kamwe na nĩ kwarenda, agĩkorwo atũrĩte ahoire Ngai amũhe kana kamwe rĩ, 2, 3, 4, 10. Nomenya namba nĩwe ũĩ namba ũrĩa ũrenda. No agĩkorwo nĩ ũtuĩkĩte convinced atĩ gũtirĩ hĩndĩ ũkenda kũgĩa ciana ingĩ rĩ, na nĩ ũrenda gũtũmĩra njĩra ĩno ya family planning rĩ, we rĩu nĩwe ũragĩka atĩ ũrarorwo nĩ kai hau ndirĩ nĩ ndigĩtie ndĩna gathabarĩ, we ũrĩ ona gathabarĩ, ndĩna gathabarĩ ga gũcokanga kũu gwaku maita mangĩ merĩ kana matatũ. Twatwarĩte mana we tiga nĩ ũrenda gũcokia economy ĩno reke twambe tũthiĩ twĩrĩ. Tũgĩte gũkinya namba 5 no sawa. Rĩu ũguo mũtumia ũrĩa ũngĩkwo tubal ligation rĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo amenyete atĩ wona wĩkwo tubal ligation rĩ, gũtirĩ gũcoka na thutha. Ndũkuga atĩ nĩ wekwo tubal ligation alafu thutha wa mĩaka 2 wĩciria nĩ ũrenda kũgĩa kana kangĩ ũthiĩ ũhingũrwo. Nĩ ndahikio nĩ mũthũngũ na arauga atĩ akorwo nĩ tũrekwo hiki no nginya ngĩe kana. Wekwo tubal ligation rĩ, ĩyo nĩ permanent. Nĩguo twĩraga andũ consider this is permanent. Gũtirĩ gũcoka na thutha. No haithuru na technology iria ciĩkuo ũmũthĩ ũyũ rĩ,
rimwe na rimwe hari hatinirio ri mundu ni atwaragwo theater hakageria gwika atia kunyitithanio. Is it guaranteed? No, success rate yao ithi makeria. Na ona ungituika successful ringi na ringi no korwo na no handa yoka ya kwamira kirema-ini kiu iyo ni atuika ya mukiha. Yeah. Uguo mundu kaingi ni eragwo ongikorwo ni ugeciria ri there is that possibility. Yes. Na there is that complication. Yes. No, I call few ni twite itua ni urenda kugia mwana ringi ri uterus yaku iri oho na ovaries yaku no iraruta matumbi no wikwo kindu twitaga IVF. Yes. IVF ni iri ya gwikirwo nda ya matumbi iri andu mamitaga test tube babies. Yes. IVF hau anga ni hega we ni njega koguo tondu uterus yaku iho uterus yaku matumbi maku meho. Exactly. Haria ndaraca no yo renge. Ndaraca no yo nenge. Yes. Uguo ri etha kibeti na kibeti IVF ri ni kibeti ni ruti njira ya kweherera ndaraca iria ukathiururuka ukagera njira ingi ndaihu niguo eherere ki. How expensive is it? IVF ni expensive tondu guku Nairobi ri gwi centers nyingi koretwo igika IVF na cikoretwo ikithakira hau kuma 400 nginya 500. Uguo aiko nweko tube ligation iri. Yes. Na thutha-ini wethe nuthu milioni ni ukukorwo ugietha ta nuthu milioni uguo. Ona ugikiuga ni gwika operation ino ya kwigeria kunyitithania mikiha ino ri ona yo mbeca ugukorwo ugibanga mbeca kithemba ta kiu uguo nuthu milioni. Kuoho mikiha ino kukirikirio wira uyu ri hau ti mbeca nyingi hau ni gukuringana thibitari ria wathie no hau ti gukohe na mbeca nyingi such. Uguo kamuira mutumia ekitwo tube ligation ni ikaragio thi akirwo o niguo kuri na ogo ni wiririte riu nitugithi na mbere nitugugubatithia. No tube ligation hari atumia aria marikitie kugia ciana ri. Yes. Ni njira imwe ya njira iria cikoragwo ci njega. The best. Ni njira imwe iria ikatakorwo na complications. Yes. Na side effects. Nona tukiugaga uguo ri ni hakikorwo na tu complications tungiuka hindi no urekwo operation ino. Ni ka operation kanini tondu ringi no wikwo rucine na winuke kana wikwo rucine winuke muthenya uyu ungi. Ni ka operation gatari minor surgery. Ni minor surgery kwaria horo ama. No tondu ni operation ire operation ciothe ni tuga ni kona complications iria ingiuka. Yes. Ti ati complication icio no muhaka cioneke. Yes. No ugikwo ka operation ka uguo ri ringi na ringi no hagie tumogwati tuta tungiuka thakame ndiaga guiteka githinjiro. Exactly. Kindu kia mbere ri ni ati ni ukuheo dawa ringi ya kugonia na dawa ya kugonia ri ni kona complications yayo kuri andu maheagwo dawa ya kugonia makari act no ria gutakwagiriire tutiitaga anesthetic complications. Yes. Icio ni cirioho. Yes. Na hindi ciothe mundu ni eragwo hena complications cia anesthesia. Yes. Ndurerwo uguo ati niguo wikirwo guoya urerwo uguo niguo umenye hari na kaundu kangiukira na to nginya. Yes. Akiri they are very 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 rare. Yes. Ni tumaudu korwo tutakuoneka na ihenya. Kindu kingiri ni complications cia ki? Yes. Cia operation ino. No igua ni haria mikiha irathi kugucio gukinyirwo na mikiha nyo nda thiini. Uguo ni ugwikirwo karema kanini haha ndaini. Yes. Kuringana ndagitari waku ri approach ni mithemba iri. He kindu twitaga mini laparotomy. Yes. Mini laparotomy ri haha hakuhi na muhuko wa mathugumo ri hau haria njuiri ikoragwo ikinyite hau uguo ri ugwikirwo karima kanini ta centimeter 2 kana centimeter 3 iyo tumitaga mini laparotomy. Yes. Ogo ti mini laparotomy ugwikwo ri ni ugwikwo kindu twitaga laparoscopic tube ligation. Na laparoscopic tube ligation ri ndagitari agugwikira karema kanini haha iguru wa mukonyo na ringi kangi kamwe kana twiri mwena-ini wa mukonyo wanyita
tu ni agukohota gukinyira mikiha iyo aikie tu macini arute akirute mikiha ogoro wakoro na hindu wa ciara ri na ndurenda kuinuka ugacoka ringi ri ndagitari ni agwika ka operation o kangĩ getagwo mini laparotomy o ta karĩa tugire ka mbere no gaka rĩu ndagĩtarĩ agwĩkĩra karema o kamwe haha igũrũ wa mũkonyo karema kanini ta centimeters 2 aingĩria hau ũguo rĩ nĩ akũhota kũnyita mĩkiha ĩyo na nĩ ekũmĩruta rĩu in the process ya gwĩkĩra tũrima tũtũ rĩ no akĩhutie harĩa hatakwagĩrĩirwo nĩ kũhutio kĩndũ kĩa mbere no ahutie mũhuko wa mathugumo bladder injury kĩndũ gĩa kerĩ no ahutie mara intestinal injury no icio nĩ ikoragwo ciĩ bahati mbaya na agĩkorwo nĩ ndagĩtarĩ ũmenyerete wĩra wa kũhinga mĩkiha rĩ such cio thĩnjaga ngũkũ ahingĩte maitho exactly ũguo such complications nĩ hinya gũkorwo agĩciona almost zero ũguo ti atĩ werwo hena complication icio wanjie kũgĩa guoya uge ĩyo ndigwĩkwo koguo it also depends na ndagĩtarĩ ũrĩa ũrakuona it depends na ndagĩtarĩ ũrĩa ũrakuona na it depends na mũtumia mwenyewe tondũ agĩkorwo mũtumia ũyũ ena koritũ nĩ arĩte tũindo twake rĩ gũkinyĩra mĩkiha ĩrĩa rĩ harĩ onaga challenge tũtigakorwo na taya nĩguo twĩrĩrĩire nĩguo tũhĩndire ngima ũgĩkorwo wĩna gĩtarĩ athiĩ jimu mwaka ũnyihie iguta hena nĩ hakorwo he haritũ make hanini kĩndũ gĩa kerĩ nĩ agĩkorwo mũtumia anekwo operations ingĩ cia nda agĩkorwo nĩ ekĩtwo operations rĩngĩ akĩgĩa mwana kana nĩ akĩtwo operation ya nda nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩngĩ o kĩmwe fibroids maũndũ ta mau ũguo rĩ nĩ kuga ena irema na kũu thĩiniĩ na nĩ ũndũ wa irema ici rĩ nĩ ũkuona structures nĩ cigarũrũkĩte ti ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cirĩ kĩga harĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩrĩ rĩ gĩgakorwo rĩngĩ na rĩngĩ tiho kĩrĩ nĩ tondũ wa operation ĩno wekirwo ũguo ndagĩtarĩ agĩthiĩ gwetha kĩga kĩrĩa harĩa areciria nĩ ho kĩrĩ agakorwo nĩ kĩga kĩngĩ manyita ũguo kĩga kĩu kĩngĩ gĩakorwo hau ũguo rĩ no kĩhutio na njĩra ĩrĩa ĩtakwagĩrĩire ũguo experience ya ndagĩtarĩ ũritũ wa mũtumia na kana mũtumia anekwo operations ingĩ cia nda icio ciothe rĩ nĩ icio ingĩtũma rĩngĩ na rĩngĩ complications ici cituĩke nĩ ikuongerereka no ona tukiugaga ũguo rĩ nĩ complications itakoragwo ciũka na njĩra ya kaingĩ na nĩ complications itarĩ na ũritũ ũcio mũnene tondũ angĩkorwo tarĩu nĩ mũhuko wa mathugumo wa hutio rĩ na ndagĩtarĩ nĩ amenya mũhuko wa mathugumo nĩ ahuhutia rĩ kaĩ hakĩrĩ ũndũ mũnene eto kũũtuma no ũcio gathira angĩkorwo nĩ mara makĩhutio rĩ kaĩ hakĩrĩ ũndũ mũnene na eto kũmatuma na ũcio gagĩthira nĩwanyita ũguo ti atĩ nĩ complications ingĩgĩtũma mũndũ agĩtũre hau atĩ nĩ agĩire complications kĩndũ kĩngĩ kĩngiumĩra rĩngĩ na rĩngĩ nĩ kũhutia mĩkiha ya thakame na mũtumia ũcio agĩkorwo nĩ akura thakame makĩria ma ũrĩa hagĩrĩire no na ti atĩ nĩ ũndũ mũnene agĩkorwo no mũkiha wakĩhutio rĩ ndagĩtarĩ na nĩ arona nĩ mũkiha wahutia wa thakame rĩ eto ũkĩnyita ũcio ũgĩthire atige kura finally rĩ nĩ kĩronda wagĩkĩrwo no tuĩka no karonda kanini rĩ nĩ karonda ironda nĩ ikĩgĩaga infection no ũgĩe na infection ironda nĩ cikĩikaraga rĩngĩ igĩkahona kũringana na rĩngĩ mũndũ rĩngĩ nĩ arĩ mũrimũ wa cukari kĩronda nĩ kĩrehire thĩna tũmaũndũ ta tũu ũguo no tuoneke na ti atĩ nĩ gũkiuga atĩ nĩ andũ othe magũkorwo na mathĩna ta mau so icio nĩcio complications no tukiuga ona complications ici rĩ what are the advantages ya gũgĩkwo BTL kĩndũ kĩa mbere rĩ nĩ tũuga ũyũ nĩ mũtumia arĩkĩtie ũhoro wa kũgĩa ciana tũnyitĩrĩre hau nĩgetha tũthima wega magũkorwo tũgĩka BTL hau nĩho tũgũcokereria naho nĩgetha ngorwo nderera mũthikĩrĩria wakwa atĩ thutha kana oitha wĩna mweke wa kũinũkia 7.7 million Kenya shillings ũmũthĩ kwa loto tondũ kũrwo maita na 100,000 rĩa mbeca iria we waigĩrĩra
no muthi maramita sherekea loto saba win ndani ya midweek jackpot muthenya wa umuthi 77700 na wona wetio account wekire kameme ucoke wekire o ciringi ingi nengi ciringi 77 shillings only nigetha ukorwo wi umwe wa aria magukorwo makihotana mbeca icio ikihanda munyugi ithaa riri. Ni ndona mũmbunge wa Kitui Nimrod Bai ni atwarwo igoti-inĩ acoke rĩu atwarwo igoti-inĩ makĩmũrute nyamũ ĩyo bunduki ĩyo ĩramwĩkĩra ũrũme ũcio na Dan Wainaina nĩ agũcoka auge athii gũthiĩ na mbere kũrĩka makĩria mĩhuko-inĩ yao harĩ kũrĩhĩra ũtungata wa ũkui. Athii gũthiĩ na mbere kũrika o nĩ marikirĩte biũ nĩ ũndũ wa gũkĩambatĩrio kwa matatũ. Nĩ mũgathingatithia thayũ hĩndĩ ya mũthĩ wa Sabasaba atongoria a mũng'ethanĩro kũũrio. Araira kũũrio kĩrĩu nawe ũrakĩrekera Gĩkũyũ kĩa Mũrang'a atĩ nĩ gũtica njeci. Macio na mangĩ maingĩ ũkadan tũcokererie na ndagĩtarĩ. No nginya wĩkĩre ndaihu ya gũtica mabebe. Wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ ukireherwo nĩ Isuzu NQR. Ndi mukenu ni igoti ni undu wa bold move ya kwebereria Kenya murigo. For example, mundu atulete ngavana na mbeca ciothe acoke abeo giturwa giki. That's a lot of money. Kupitia mkono wenu wa serikali kubwa, muone vile kama wanaweza pata usiti kidogo, hawa wananchi watakuwa wamewasaidia mzigo kidogo. Kenya Kwanza cannot solely single-handedly appoint the referee in the elections. Oma, weigiririku no shaba. Athii megũthiĩ na mbere kũrika makĩria mĩhuko-inĩ yao harĩ kũrĩhĩra ũtungata wa ũkui na mũrathingatwo gũthingatithia thayũ hĩndĩ ya mũthĩ wa Sabasaba. Acio nĩ atongoria a mũng'ethanĩro kũũrio. Nĩirĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa thita na nĩ cia mĩaraho. Wĩ mwega, njĩtagwo Dan Wainaina. Ngwatanĩro ya ene ngari cia matatũ mwena wa Naikuru nĩ ikinyanĩirie itua rĩa kuongerera marĩhi ma tigiti thutha wa thogora wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ kuongererwo na gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ 100. Wanjeri wa Kariuki niwe mwandĩki witũ wa mohoro mwena ũcio wa Naikuru. Ĩno haha arĩ riboti yake. Thutha wa thogora wa maguta ma ngari kuongerereka, nayo ngwatanĩro ya ene ngari cia matatũ kuma kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ ikinyũkĩtie ikinya rĩa kuongerera athii marĩhi ma ngari, na kũrĩa ngari iria irĩkuaga mataũni-inĩ ciongereire marĩhi macio na ciringi 10 gũkũ iria cirathiĩ thabarĩ ndaya ciongereire na gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ 100. Peter Wambugu ũrĩa niwe mũikarĩri wa ngwatanĩro ĩno agĩtarĩria. The problem ya long distance, there's a lot of competition. Ugakora we wongerera bei hari mundu ungi urakwanda cut agakurenga maguru nigetha ngari ciake ithie ciaku ciage guthii. Abiria itu batinegenete na nitwekwenderera kumabacirira haria hangĩkorwo maina ũritũ tugateithania. Mwena-inĩ wao athii nĩ morĩtio gwĩtĩkĩrania na thogora ũyũ mwerũ wa marĩhi ma ngari cia matatũ gũkũ magĩthingatwo kũheana riboti o yothe ya sako kana ngari ĩrĩa ĩngĩmarĩhia makĩria ma thogora ũrĩa ũrũgamĩrĩri wa sako ciothe wĩiguithanĩirie. Hamarĩtwa njĩtagwo Daniel Gĩcigo Mega. Maguta nĩ mongereirwo no na ithuĩ tũkarigwo andũ aitũ tũkũmarĩhia atĩa customer tukumakinyiria mbia cigana na andu aya no aria tuturite nao no tukoretwo tukimakua. Turahoya customers itu haria tukuiguithaniria na aria matwandikite wira ongo ni bei ikinye kindu ta 120 kana 150 nigetha andu aya matereba maitu matige kurira. Andu ngari ingithie maguta njira-ini ri customers no amui confuse no amutera time yake ngari ingithie na kuguthiru ri ni ura risk nginya maica make. Uria kwiko gitare kurare iyo ciringi ngiri na mbeca ri ni mwendi wangu bia ndikienda guthie kunu kunene na andu aya ngari ici murona guku metage magera andu a biacara ta ithuĩ. Kuma kaunti-inĩ ya Naikuru 100.3 Kameme FM njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Tutige na icio. Atwarithia a tukutuku mwena wa Thika nĩ mathiĩte na mbere na kũiga mĩro thutha wa gũkanĩrĩra na atwarithia a nduthi igũrũ rĩgiĩ kĩwanja kĩrĩa marutagĩra wĩra. Rose Mwangi niwe mwandĩki witũ wa mohoro mwena wa Thika na nĩ arathathaũra ũhoro ũyũ.
Atwarithia acio a ngari cia tuktuk tauni-inĩ ya Thika matabanirie mũrũrũngano magĩũkĩrĩra thitĩnji njerũ ĩrĩa ĩrĩ kĩwanja-inĩ gĩa thoko ya Moi Market kana Mũkiriti gatagatĩ kao na atwarithia nduthi. Mũikarĩri gĩtĩ wa atwarithia acio a tuktuk Karanja Kimani akiuga atwarithia tuktuk tauni-inĩ ya Thika makoretwo makĩagagio nĩ atwarithia nduthi ona thengia wa gũkorwo nĩ marĩhaga magoti ma igũrũ kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu. Mĩario ĩyo ĩkĩiyũkio nĩ aruna ake. Kuna andũ marenda gũ-control wĩra ũyũ witũ makĩria mũno ta andũ a nduthi marenda gũkorwo atĩ nĩo tũrĩ mabuataga tũkoragwo twĩ thĩ wao, na ithuĩ nĩ tũrĩhaga bairũ, nĩ tũrĩhaga inspection, na ithuĩ marima mao menda kũhingũra gũkũ mahingũraga ũrĩa wothe mekwenda, na marenda gũtũrehere chaos gũkũ arĩa magũ-control tukutuku ici citũ, no nduthi gũtirĩ kĩndũ marĩcaga ona ciringi ona ĩmwe. Nĩ gũkorana nĩ ndĩrenderio guoya ngahingĩrwo ngari yakwa mũrango. Oho no mokĩrĩire MCA wa hospital John Njira makiuga nĩwe mũhĩnga wa kũmarigĩrĩria gũkuĩra athii kĩwanja-inĩ gĩkĩ, ningĩ magĩcakaya kwagagio nĩ gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana kĩa mũngĩkĩ. Tondũ oiga ithuĩ twĩ township nake nĩ hospital, na ũramuona na nduthi yake hau aikarĩte hau na nduthi agwetereirwo kĩrĩkia kũihũria mũthii waku ũrerwo ũrute gĩbaũ kĩu kana 50 ĩyo warega ũgaitithio mũthii. Tuktuk ikibeba wanachukua shilingi 50 kwa kila trip. MCA Njira mwena-inĩ wake augĩte kĩwanja gĩkĩ gĩtũrĩte kĩrĩ andũ a thoko ya Mũkiriti na ningĩ kwambĩkwo gwa thitĩnji mũromo-inĩ wa njera ya Thika nĩ mũgarũ na watho. Hau hospital prison gũtirĩ mareanĩtwo hau tondũ nakwo nĩ rĩheanwo nĩ ngĩũĩ, na niĩ no andũ othe a biacara ndĩramagitĩra, no ndĩraigua mena katero ciao kũu thĩinĩ marorania, kwĩna katero irarĩhania ngaikaingataya, no ithuĩ ta andũ hospital tũtingĩtĩkĩra hospital kũrehwo inegene rĩtararĩ rĩao, na niĩ moka na njĩra yagĩrĩire nĩ ngũmagitĩra, no andũ hospital metĩkĩra andũ especially andũ a Mũkiriti, na nĩtwarĩ na kamĩtĩ ya Mũkiriti ũmũthĩ na manjĩra matingĩtĩkĩra inegene rĩa hau tondũ kũu nĩ kwao, na very soon nĩ tũrenda kũrehe andũ a Mũkiriti au mendagirie tondũ nĩ kwao. Rwa prison na thibitarĩ tũtingĩtĩkire noise thĩinĩ wa hospital andũ moga gũkuĩra andũ au, na ndaigua mena mbara cia andũ a bikibiki na andũ a tuktuk, no ithuĩ tũtikũingĩra mbara cia andũ a biacara nĩ twagĩrĩirwo kũruta wĩra, no tũtingĩtĩkĩra atĩ mũndũ auma na kũrĩa ũga kũingĩrĩra andũ a thoko-inĩ. Ithuĩ tũtikũgio nĩ mũngĩkĩ rĩngĩ nĩ tugĩte enough is enough. Kameme kau ka mũingĩ Thika njĩtagwo Rose wa Mwangi. Atongoria a ndini nĩ mahoete atongoria a kĩũteti na makĩria a mũng'ethanĩro magetĩkĩra gũthingatithia thayũ makĩria rĩrĩ gũbangĩtwo mũrũrũngano wa mũthĩ wa Sabasaba. DM Mwaganu wa Gacara arĩ gũkũ Gĩcuka, ĩno haha harĩ riboti yake. Andũ handũ ha kwambĩrĩria gwĩciria ũhoro wa mĩrũrũngano nĩ twĩciria tũgũsupport thirikari na ndĩretĩkia Ngai witũ no akũrũgama na bũrũri ũyũ witũ. Nĩ atungatĩri a kanitha itiganĩte gũkũ Nairobi arĩa marahoya atongoria mũng'ethanĩro mateanĩrie mĩto yao ya gwĩtia mĩrũrũngano ya mũingĩ icigo-inĩ ciothe cia bũrũri mũthĩ wa gatano ga tarĩki 7 kiumia-inĩ gĩkĩ. Mũtungatĩri Francis Ndung'u wa Njoroge, mũtungatĩri wa kanitha wa PCA itora rĩa Kayo picketing nĩ njĩtĩkĩrie, no na andũ arĩa maratongoria nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩrora na mecirie mũno nĩ gũthũkia ũrathũkia kana nĩ gũthondeka ũrathondeka. Gũcoka kuma maandamano tuka-inĩ mene nĩ macemanirie na andũ njĩra-inĩ na maũndũ moru moneka ma kũiya indo ma kũhũrana tũtingĩmanyitwo mbaru na hanini. Makĩaria marĩ kanitha-inĩ wa PCA itora-inĩ rĩa Kayole hĩndĩ ya igongona rĩa kũhurũka wĩra kwa Elder Joshua Gĩtarĩ wa Mwangi, atungatĩri aya maroiga atĩ mĩrũrũngano ya kĩmumu ndĩbatiĩ gũtũgĩrio kuona rĩrĩa yatabanio gũtarĩ na kĩharĩro kaingĩ nĩ ĩcũngagĩrĩria wanangĩki wa indo cia mũingĩ. Njĩtagwo Elder Esther wa Mbui wa Kĩmani wa PCA Kayole Church. Ti njĩra njega ya kũrũrũngana, maũndũ maingĩ nĩ mathũkaga, biacara nyingĩ nĩ ithũkaga, andũ na nĩ matuĩkaga aingĩ a kũrwo nĩ mĩoyo yao. Nĩ tũgĩe na ũiguano, bũrũri wa Kenya ũtuĩke wa gũkũra. Ndeto-inĩ ĩgiĩ magoti ma gĩceceng'a marĩ o ũrĩa kũrakĩana gũgatuka makoretwo magĩthiĩ oro na mbere gũthiogonya mĩtũrĩre ya mũingĩ wa bũrũri. Atungatĩri aya nĩ maikĩtie rĩtana rĩrĩ kũrĩ thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa ũngania wa magoti bũrũri-inĩ KRA. Kĩrĩa kĩna bata nĩ kũrora atĩrĩrĩ, magoti maya nĩ matwaragwo kũrĩa magĩrĩire, na hau nĩho tũngĩenda tũhoe thirikari atĩ ungumania thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ wonekaga tathirio ũkĩgĩa na mĩri mĩnene mũno ũndũ ĩtathiraga. KRA nĩ yũnganie magoti na magoti mothe, na njĩra ya kũngania magoti Kenya nĩ mahũthũ mũno, ona ti kuongerera mbeca kũrĩ andũ, ona ti kuongerera maguta, ona ti kuongerera maũndũ marĩa mangĩ. Kũngĩgĩa andũ aingĩ marathũkũma gatũnini atĩa magoti no monganĩke mũno. Gũkũ nĩ Gĩcuka, mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi, na no ndĩratuĩkania werũ. Niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara.
turagicanjamuka mangi mohoro ukumamukira cihanda thaa 7 njitagwo Dan Wainaina. Uma woigiririku no shaba nĩ mohoro kuma kameme kayo ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Isuzu NQR rĩu wĩna deposit ya 230 no wĩgĩre na rori njerũ chua ya Isuzu NQR na wambĩrĩrie kũruta wĩra waku nayo. Ndeto njega makĩria nĩ atĩ nĩ ũraheo mweke wa kũruta wĩra kwa ihinda rĩa mĩeri 2 ũtarĩ ũrambĩrĩria kũrĩha. Ũyũ nĩ mũbango wa Isuzu gũtigĩrĩra nĩ wagacĩra wĩra-inĩ waku. Biashara ndĩetagĩrĩra, cerera dealer wa Isuzu hakuhĩ nawe kana ũhũre 0800 724 724 wĩgĩre na rori yaku ya Isuzu NQR ũmũthĩ. Isuzu NQR, available for immediate delivery. Ando mogati ningĩthi kũraihu mimi sasa huyo baby top ndagũra tũburoti na 3,300 wagũkũgũrĩra kagima we rianda nĩ ndĩmũigĩrĩire karĩ kori tĩ 3,000 ũgũthambio we we tareke nyambe ngũtuĩrĩrie kwa Association of Real Estate Stakeholders acionea ndinakuorota Moikari wa Keno Muranga gatano gaka twigwakuja ukoshimanie na team Shanjamuka Muthoni wa Keruba aka Baby Tops na General Gakogi aka Mugaka niogoko tugio mwago ni waithaka wa jeni emwe kwemwe kuma Keno ni gatano gaka tugishanjamuka emwe kwemwe kuma Keno o hauja ya Muthokijo tumagaretio ni Association of Real Estate. Thank you so much. Goko nĩ gwa kameme kayo ka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka na tũkũrĩkĩrĩria na ndagĩtarĩ niĩ njĩtagwo Baby Top. Ngetwo General Gakogi aka Mugaka. Dr. Maina the gynecologist atũtwarithĩtie wega mũno tũkĩarĩrĩria ũhoro wa BTL njĩra ĩmwe ya gũbanga ũciari na tũgacokia ngatho nĩ mũno makĩria nĩ ngatho we gũkorwo wahetũkĩrĩrwo nĩ ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũcoka ũkore interview thĩinĩ wa Kameme FM official fan page on Facebook. Tafuta sisi hapo. Ndagĩtarĩ niguo Wanjĩra kwĩna mawega maingĩ mũno magũkorwo ũkĩhũthĩra family planning ya BTL. Yes. BTL tio tũrakieta na kĩmonimoni bilateral tubal ligation. Yes. Bilateral nĩ kuga mĩena yerĩ. Tubal ti mikiha. Ligation nĩ kuoha. Rĩu rĩ advantages nĩ nyingĩ. Kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩ ĩno method rĩ nĩ permanent. Ũguo wona wohwo mĩkiha yaku rĩ hau no ehera. Ndũrĩcoka gwĩciria ningĩ atĩ family planning gũcoka gũtũmĩra kĩngĩ. It is once and done away with. Success rate ya kuohwo ĩkoragwo almost 100%. Rĩmwe na rĩmwe rĩ kũrĩ mũtumia ũngĩ kĩohanda no nĩ ũndũ wa harĩa itũmi iria tugire harĩa mũndũ ũrĩa ũragwĩka operation ĩyo na mũtumia mwenyewe ũrĩa hana. No tukiuga atĩrĩrĩ harĩa atumia 200 rĩ rĩu ngĩ ũmwe nĩwe angĩkorwo yake ndĩatuĩkire successful na kĩohanda. Almost zero. That is a very small percentage. Tondũ ũgĩtwara percentage rĩ nĩ 0.2%. Yes. Zero. Ũguo ũgĩkorwo no handa na ona ti 0.5 nĩgetha ĩgĩkinya 1%. 0.2. Yes. That's a very small percentage. Ya atumia arĩa mangĩkĩohanda by bad luck tũgĩtwa kuga. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ atĩ wona wekwo BTL rĩ na nĩ wahona rĩ ũhoro ũcio nĩ wathira. Gũtirĩ side effects ingĩ wacoka kuga atĩ cigoka thutha-inĩ. Tondũ nĩ wekwo BTL na nĩ werwo nĩ ya succeed na maũndũ nĩ wahona wega.
uguo uhoro ucio wa kuga ati side effects ya BTL ri side effects ya gutumira family planning ri uhoro ucio no wakweherera na tondu ni kaundu keherio mwiri-ini ri kamukiha ri gutire hormones ciaku ciatuika interfered with na tondu hormones ciaku itinatuika interfered with ri uhoro andu mauga ati kuingiria heho ri icio ko ci story cia tumia ngano iria ni ngano cia tumia gutire handu ukuingiria heho ati tondu nwekirwo BTL yes ungiingiria heho angikorwo ovaries ciaku ni cieheririo no tondu hatire handu turahutania na ovaries ni kamukiha gaka gukua matumbiri hatire handu ukuingiria heho in fact statistics cionanagia ati mutumia wekwo BTL ri na ni atuika ni erethetwo uria BTL irutaga wira ri na niero ni ekuona ni atuika successful ri atumia ingi ona ni gukenerera makenagirira uhoro ucio itondu ni aramenya ndakuo handa ona mona na muthuri we ri arikoragwo ari o sasawa uguo mutumia tocio agakorwo ni erekereria uhoro-ini wa gukorwo makiona na muthuri we ri ndari na wasiwasi ona hanini uguo nukona atumia ingira mekwo BTL na ndina korona complication ri ona ni makorwo magikenerera uhoro ucio wa gukorwo me hamwe na athuri ao itondu ndari na wasiwasi ona hanini that is a very big advantage kindu kia mwisho ni ati tondu ndiri na hormones ri gutire hormones gutire kuga ati ni gukuongerera kiro kana ni ukulose kiro kana ni urigua mutu gitura kana complications ya blood pressure kana infections maundu mau mothe ri hatire koragwo finally ri na haha ni twakoretwo tukiaria horo last time ri uterus no irithia na mbere na kuruta periods ciaku ona gutuika no ho mukiha ri ovaries no irithia na mbere na kuruta gatumbi kau gakorera mukiha-ini uterus no irithia na kuruta periods ciaku kama kawaida uguo mutumia uyu ndakuga ati ndarionaga kahinda gake ka mweri kahinda gake ka mweri kariukaga o kawaida maisha no maguthie na mbere o kawaida finally ri ona tuka haria tugire ni gutinia turatinia gicunguruma kia mukiha ri the current trend iria iho ri ni kuruta mukiha uyu wi wothe itondu ona watinia haria ri utige gicunguruma giki giatigwo ri gitire na wira uguo the current trend ni kuruta mukiha wi wothe na uthuthuria ni wonanitie ati hena advantage ingi ungirutwo mukiha uyu wi wothe advantages ni igiri haria ni tuga ati hena kamweke ka 0.2% ya mutumia kuhanda itondu successful BTL they are successful no ri warikia kurutwo mukiha wi wothe ri 100% it is 100% kindu gia keri wi kurutwo mikiha yeri ri ni uthuthuria ni wonanitie ati chances ciaku cia gukanyitwo ni murimu wa cancer ya ovaries ri ni athie thi makiria uguo kurutwo mikiha ino ri ni kurago protect ndukanae thutha-ini gukorwo ni uranyitwo ni cancer ya ovaries manyita uguo hena advantage icio igiri uguo the current trend tikutinia kamukiha ni kuruta mukiha wi wothe na waruta mukiha ucio wi wothe success rate igatuika riu ni akinya 100% na no atuika protected aikorwo family kwanyu ni kuri andu manakorwo na cancer ya ovaries we ugakorwo ukimenya the risks ni ciathie the mono makeria finally tukirikiriria horo wa BTL ri ona gutuika no akiheo family planning iyo na ni njega na twamina wega ri hario kamweke gaku ga kunyitwo ni mirimu ino yake ya kugwatania uguo tikuga ati tondu ni wekwo BTL ri utuike gutire street utaingira utuike express highway umenye bado no nyitwo ni HIV no nyitwo ni syphilis no nyitwo ni gonorrhea no nyitwo ni trichomoniasis no nyitwo ni mirimu ino yothe ya kugwatania sexual transmitted diseases exactly uguo tondu ni wekwo BTL tukuga riu ati riu wewe sasa wihingurire na maundu maya mangi mothe no muhaka mundu athie na mbere na gutuika cautious na kwimenyerera exactly wow
twathi wega muno tuhe namba ciaku cia thimu tutikuongerera na tutikuruta niguo tugwika ndio tungigakorwo na itha ni tukahutia kurengwo kwa mikiha ya mundurume ni ingenda that will be the next topic tondu ni wega ikuanite athis namba yakwa ya thimu ri ni 07 06 66 62 00 0706666200 kana no hore landline 020 250 90 020250964 exactly ugenda gugithie kwi doc kuri mundu ungienda oke tubange uria tukumwika BTL korogwo Parklands haria thibitari ya MP Shari he nyumba ing'ethanĩire na kihingo kia thibitari yo nyumba yetagwo Lumen Square ugiuka building iyo ri Lumen Square ri uke gorofa ya gatatu third floor office number 302 ni tugukwamukira na ni tugutirithia na njira ya tukuhota nyumba theru muno ni nyumba theru muno ukigua ni matagitari makoragwo kuu mithemba nyumba yothe koretwo riu ni Doctors Plaza ni ta Doctors Plaza izile mukwenda mumite Lumen Doctors Plaza Parklands third floor room 302 exactly ukore Dr. Maina. Thank you so much daktari. Asante sana. Na wewe wagicoka ugeithanie 301 na nini ngugeithania hau 301 Dr. Salome the dentist. The dentist. Asante. Makoretwo magithondeka magero wega muno. God bless you. Asante sana. Thank you muno daktari. Thaa thita na ndagika 21 ni turacoka